Riboti cia ministry ya ugima wa mwiri ihinda-ini ria thikũ ithano thiru ironania marũrũ ma COVID-19 marĩ okuo bũrũri-inĩ, mũrimũ ũyũ ũkĩoneka gũtamba na gĩcunjĩ gĩa gatagatĩ ga 13 nginyagia 16 harĩ igana. Kaunti-inĩ ya Kajiado itũra-inĩ rĩa Kimana gĩcigo-inĩ kĩa Oloitoktok nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũgĩte na ihũra rĩa mũrimũ ũyũ thutha wa andũ 10 gũkua, mũingĩ ũkĩũrio wĩyumĩrie kũheo njanjo. Hii ugonjwa pande yetu ya Oloitoktok hasa Kimana imekuwa mbaya kabisa. Kwa hivyo sisi tungeomba serikali kwamba kama kuna njia wanaweza tumia kuhamasisha wananchi ama raia wa Oloitoktok waweze kutumia hiyo njia. Tunaweza hesabu watu 1, 2 mpaka 10 ambayo wamekufa na corona. Kwa hivyo ninataka kusema ya kwamba corona iko, na ningeomba wananchi wote wafuate sheria ya idara ya afya. Ona kaunti-inĩ ya Baringo ikuũ cia COVID-19 no cionekete kũingĩha, mũingĩ ona kuokĩririkanio bata wa gũtĩa mawatho ma kwĩgitĩra na metĩkĩre kwĩyumĩria kũheo njanjo. Jana kaunti yetu ilitoa onyo kwamba hii changamoto imekuwa kero sana sisi kwa watu ya Baringo. Leo tunasindikiza watu karibu zaidi ya 6 katika hii sub-county ya Baringo North. Hii ugonjwa iko, hii ugonjwa imemaliza watu wetu, na imefika wakati ya kwamba sote tujumuike, tufuate sheria ya wapi? Ya serikali. Gatagatĩ ka ũgwati ũrĩa ũkũrĩire bũrũri maitho, atongoria a kĩũteti no mathiĩte na mbere kũgomithania mũingĩ hatarĩ na gwĩkĩrĩra mawatho ma COVID-19 ta ũrĩa kuonekete itũra-inĩ rĩa Kawangware kũrĩa mũnini wa President William Ruto auma kanitha. Gatagatĩ ka mũtindĩkano wa kĩrĩndĩ gĩkĩ kũrĩ na andũ matarĩ na mask makĩiga ũgwati-inĩ wa kũgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ ona kana gũtambĩria andũ angĩ mangĩkorwo marĩ naguo. Maya magĩthiĩ na mbere, mũigana wa arwaru arĩa monekete na COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wongererekete na arwaru angĩ 789 kuma kũrĩ ithimi 5,498 iria ikinyanĩirio mathaa-inĩ 24. Harĩ arĩa makoretwo makĩrigitwo 1,550 nĩ mahonete, 1,426 arĩ kuma mĩciĩ-inĩ, nao acio angĩ 124 arĩ kuma mathibitarĩ-inĩ. Ikuũ iria ciumanĩte na COVID-19 nĩ ciongereire na ikuũ 21, ciothe arĩ riboti iria ciandĩkithĩtio icereirwo kuma mweri-inĩ wa gatandatũ. Arwaru arĩa mararigitĩrwo mathibitarĩ-inĩ nĩ 1,971, nao 9,672 mararigitĩrwo mĩciĩ-inĩ. Mĩhang'o ya ũheani wa njanjo no ĩrathiĩ na mbere kũrĩ andũ 746 na 267 marĩkĩtie kũheo njanjo cierĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. That's why I'm filming from far.